Nĩ ngatho nĩ twacokereria ithaa rĩrĩ tũgũthiĩ ũguo na twarĩrie maũndũ maingĩ ndakũra tũgũkorwo na very powerful discussion ĩgiĩ hinya wa meciria. Nĩ tũiguaga kĩrĩa gĩothe ka kĩmeciria nĩ twana mũndũ wa gũtũthathaũrĩra ũrĩa statement ĩyo yugaga, na nĩ thengio mũno makĩria inyuothe mũratwĩrorera, na ndakinyĩria ũhoro wĩgiĩ report ya sound ũmũthĩ nĩ njega. Tondũ last time ndero nĩ yathiaga ĩgathiĩ thĩ, ũmũthĩ nĩ njega, nĩ ndaconfirmĩrwo. So inyuothe no mũtwandĩkĩre message ciũria ciothe kũrĩa mwena wa Facebook at Muthingi TV, YouTube still at Muthingi TV, na no ũhũthĩre ndũmĩrĩri nguhĩ ya WhatsApp kũhĩtũkĩra namba ĩyo ũrona thĩinĩ wa na tukenete ukoretwo ari uteithio munene muno kuri ithuĩ ona hamwe na eroreri aitu. Thengio muno Muthoni, na nini ndakena ni gukorwo guku kwa Muthingi TV muthenya wa umuthi. Ndidageithia mwirori uri wothe andu aria matwĩroragira makirite hari my cousin unjiraga hindi ciothe ngugeithia tagwo Mĩrĩ wa Mbui ndageithĩka ni eroreire muthenya wa umuthi uguo ni ndamera karibu muno. Asante aria maratwĩrorera ona kanitha wa JBRC wanjira ngugeithie muno na ni maratwĩrorera hamwe na Bishop Machunia ni ageithĩke onake. Asante ndamonire ka poster njikĩirio ni Pastor Rose Mugua murata wakwa muno. Ndio kana ordination ceremony something kwina conference ni conference ya kundu gwitagwo Strong Towers Prayer Center. Ni araki minister ku and we thank God. Wow, thank you muno, karibu sana. No we nĩ ũkĩhĩtũkĩtio kinya nĩ watho na nĩkĩo wĩ gũkũ, no nĩ gũtwĩrĩra watwĩrĩire o hĩndĩ ĩyo twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciana, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ foster parenting na foster care. Yes, hau nĩho ũhoro wĩgiĩ hinya wa meciria waumĩrie na ngĩandĩka kinya haha thutha diary-inĩ na ndacokeria Ngai ngatho gũkorwo wĩ haha still twarĩrĩrie on the same hinya wa meciria. Karibu sana. Asante sana. Ũngĩciria ũhoro wa hinya wa meciria ri meciria maitũ nĩkuo makoragwo makuĩte maũndũ maingĩ mũno, tondũ mũndũ athondekagwo nĩ mind, body and soul. Ũguo nĩ meciria na mwĩrĩ na ngoro, na maũndũ maingĩ manufacturagĩrwo meciria-inĩ maitũ. Meciria nĩmo makwĩraga ũgwĩka ũũ kana ũgwĩka ũũ. Harĩ verse ndagũtũmĩra Muthoni ya Gĩkristo na nĩtwendete Ngai muno muno, tutingĩhota ona tutakĩrĩ nake. Aroma 12:2 wandũmĩra reke thome gĩkĩ gĩa thimũ kana kwenda kĩakĩrĩka nayo na Gĩkũyũ hau hari handũ yandĩkĩtwo na Gĩkũyũ hau thimũ-inĩ. Ĩno thome ya thimũ ndĩrĩ the good thing nyumone ĩno haha still reke thome Aroma 12:2 tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ, rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu na nigetha muhotage kumenya wendi wake niguo muhotage gukura na maundu maria mega maria mamukenagia na makinyanĩru. Muthoni koguo no igua ati hari undu mwathani angigarura meciria maku nigetha mwandiki wa kigo kiu auge horo wa kugarura meciria ri eciritie ati akanonete atia ni kuona ati andu ni mareciria na mwiciririe utari mwega kana na niukio ni njaragiria anake na iritu ona atumia na athuri aria marahuthira drugs na riu riria turaragagia nako ndirakoria atiriri niki kiragitumite wikore ukinyua bangi na karanjira tondu ni ndeciririe ndirĩ wa bata na ndingĩhota na niĩ ndingĩthiĩ na mbere tondu andu aria angĩ niki andu aria tuciaritwo no arika ria kwanyonagwo magithii wega na niĩ mũtũrĩre wakwa nyonaga wi stagnant. Riu twakĩrorera tugakorera riu rĩrĩa tũrakĩaririe mũno karanjĩra atiriri na ndakaraga mũno nĩ gwĩciria aciari akwa matiageririe matierutanĩirie ni hari kaundu mangĩagerageririe gũkĩra harĩa mageririe tondu kinyire cukuru form 1 gakidrop. Riu akona atiriri aciari acio ri hari kaundu mangĩagerageririe nigetha akinyanire harĩa endaga nake
getha njenjie muturire wake. Oh yes, oh yes, oh yes. No tondu mundu ni mundu ri meciria make mamuonirie guthii bangi Magarurukire dawa. na riu anyua dawa ri muturire wake ni kugaruruka kana ni guthuka guthii ugithuka muno makiria koguo meciria make ri mamuonirie we aya ni mamuhiteirie na maita maingi kiria gitumaga muthoni tukorwo na meciria moru na twage guthii na mbere ri ni tondu one mundu abremaga mundu uri ungi failure yaku ri umebremagira mundu uri ungi ugakorereria na ndakwirire hindi iyo ingi mundu ena miaka 40 kana 50 no ugaga atiriri korwo baba ni athomithirie korwo mami ni athomithirie tiga ni aciari akwa manjikaga tiga ni aciari akwa mekaga ningiri mundu wa bata no ta imagine ungiri mundu wa bata na wina miaka 50 ciria atiriri niguo mami ndandwarire cukuru kana baba ndanyitĩrĩire nigetha thome kana ndakinya form 4 ndionire mundu wa kunginyukithia ikinya riu ringi wiyuria atiriri nie ri rucio rwakwa ri ingienda ruhane atia tondu mundu percent nene ya gutuika kirio ri niwe ti andu aria makurigicĩirie ni uria we ureciria ni uria we wionaga andu ingi makoragwo na negativity ya meciria niki tondu ni turirayaga muno no uria andu maugaga That is true. Ni tweciragia muno ningi kurora muthingwire no muthinjuri yaku ihana atia undu ucio no ukugie muno muthenya wothe no we ukiuma nyumba wirerie na gicicio wona we smart muno no meciria maku tondu ni ndakwira ati njiri yo yaku ti thaka ugekira meciria maku na kweria ngati thaka na kweria na no ndireraga mwiritu ucio ranjikiraga aria ruria marakwira andu aria angi uria marakwira no na nginya matua mangi tutuaga ugakoreria mundu ni aratuite matua mega muno na ni arathiaga na mbere na muturire wake no mundu ngiaga ukakamwira atiriri ni uguo handu ha gwika uguo ri ungireka ungi mwingi muthoni wendagia mandathi mundu agakwira atiriri riu handu ha mandathi ri ndwendie cabaci no we riria urendagia mandathi ri ni uronaga magika atia magithie ukambiria kuga na ti theru angaigindie cabaci no cieke atia no cirio no ukariganirwo atiriri ukiambiriria kwendia mandathi ri wambiriirie naki oh yes ni mathabu mariku wekite ni waikara thi weka mathabu weyuria ingiruga cabaci ri cingĩũka atia cabaci mũtumo ũngĩruta cabaci ciganona ingĩendio no naguo mũtu ũmwe wa mandathi ũrutaga mandathi maiganona ndendia nyonaga mbeca ciganona koguo handũ ha wambe wĩikare thĩ muthoni andu aria magukuhiriirie muno aingi nio makuiguagira wiri ona andu aria maturite mena thina tondu ni nyonete a gap ya andu makoretwo mundu akimena muno na gukorwo na low self esteem no watuiria na wariria mundu ucio ri akwiraga ni uria erirwo ni mwarimu esukuru ugakoreria mundu arakwira mwarimu mami ndakinya mucie njiraga ndieciragia ndathie cukuru mwarimu akanjira ndieciragia ciana iria ingi igatura cithekagirira ona ni nderora ri ngona ndieciragia riu ugakoreria mundu ucio ndari ikinya angikinyukia na ndari itua ngitua tondu opinion ya andu aria angi niyo imumakagia muno no Ngai uria umbite mundu ri ni akoretwo ni umbite mundu ena hinya wake wana thiini hari kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati no tuhote gwika maundu manene Ngai ni eka maundu manene kuhitukira ya maku mecirie positively ifurire ritigiragia mbura yure riria kwaura ri twahingura ifurire no ngana turugamagia mbura aca none itumaga tuthie tutembe mbura-ini no walk gukiuraga tondu wina ki wina ifuri koguo ri challenge iria cikoragwo muturire-ini tondu nicio ringi itumaga tucenjie mwiciririe witu ri citithiraga no witikio ria wi thiini witu kana hinya uria twinaguo uria tukuthira hinya wa meciria maitu niguo ugutuma tutuikanie kuhitukira challenge wow ni ukora ati umuthi ni ndagwa kibiashara
ndigotora hau na ndikuga riu ni uguo ni ndakua no hote gwiciria atiri na tondu ni ndaremwo ni biashara ingirima na tikuria na uru tondu uria ciragia matikinyaga hau ha na kuga matiecireire tikuga ni akegu yani matikona ihinda riu ya kwita kamucemanio ukiria kiu no tugicokie na maita meri kuri mundu uguaga tondu wa carelessness tondu kuri maundu ara overlookire kana ringi ni aroire advice tukugite no kuri mundu uguaga tondu titheru undu cio ni uraremire ni uri wageria biashara ni karema ugakoreria ni wahuthira energy yaku ni wahuthira meciria maku ni wageria njira ciothe na ni arema situation taru ira yokire hindi ya covid mawira maingi ni muno ni makiguire na maundu kuri maundu mokaga na ndungihota kumerigiriria na ringi wira ucio ni ugwikirite hinya waku wothe na ni wathira no riu hindi iria wira ucio wathira ri tukuga ni watuika useless ate ni watuika wastu andu aingi aria mana succeed ri mangikuhe turugano twao ri mana bia mothe maria ndiragirire gwika hi ndiragwire tondu hari handu itanageria wakorereria ati ni urageretie ri ukeyuria atiriri kuguo mwena ucio ndiri good at nema ni ati onge ingika ukerunga riu ukerunga yes ukacokaniria meciria maku ukambiriria kuona kaundu karia kangi ungika nigetha wiki atia nigetha uthie na mbere ukambiriria kaundu kangi tariu andu angi meciragia uguikara Nairobi no gukungi guteithia no ngithie thaa ici muthoni gicagi ungi maka muno ukoreria uri andu maarima tondu riu meciria mao ni macenjirie magitiga kurima kienyeji makiambiria kurima ni biashara mundu agikirira kamugunda gake ugatiga kuhanda mbembe eka 10 ukare mode gucirimira na guciikira fertilizer ukahanda eka 2 ugacitunza wega cikauma igakuhe mbeca nema very true ega kaume na maciaro kandeithie na ndakwirire ndio ngi atiriri Africans muno ri twiciragia as a group twiciragia ta gikundi no tutiikaga etaga haka mucemanio tukauga as an individual niguo maundu ni maritu na economy ni nditu na maundu macio mangi ni maritu no atiriri we muthoni ni wiyuritie ona economy no ikihana uguo ri ni rire turaugaga ni njega ri ni mwena wakwa ndirekite atia irari njega na muhiriro uriku irari njega atia ngunete atia ni ndirateithikire atia hindi iria mutu magacirigi gana rimwe ri na ndathukuma go cirigi 800 ri ndekire atia ni atia ndekite no riu ro macirigi 200 ri naguo nikinjikite tondu tutitikagira ku adjust kana wikaraga nigetha uture gutura nigetha muturire waku ukorwo na thayu angikorwo wikaraga ni undu andu makuone umenye ndukoragwo na thayu tondu nduiganagira hindi ciothe ukoragwo ugicompete ukihuria mathenya hindi ciothe ni urenda kuoneka koguo ringi ugekora mathiri ni ugekora maundu-ini maingi ugekora uraikara muturire uria utangihota twita fake life wetiwe nema ati muthoni ndungiikara ka nyumba ka 3,000 tondu ni kuringana na hinda riu niguo hana no urenda guikara nyumba ya 15,000 kana kibao nigetha andu makuona dad ni gucuka kwa jau hakohethe ya wikarite ya andu aingi muno kwanza mundu standard yake yacoka na thi gucuka na gwitikira ri ni gukoragwo gwikuritu muno na ni gwiciria undu uria ukoragwo wa bata muno ri ni gwiti riu ni twacoka guthondeka 10,000 koguo ni twambiririe haha na 10,000 nigetha tuhote gwika atia gwoka twambatite tondu hindi iria urathondeka 10,000 no urari standard ya 100 ri uku balance atia ni ugwikora mathire-ini ukugia na ndu nyingi ugie na maundu maingi nima maria matagirire
ma undu ungithinagia andu ri ta riu ngeria horo wa hinya wa meciria ri njaragia muno ni undu wa ciana na aciari and mostly aria mari informal sectors mundu wi biashara-ini biashara yake ka biashara kanini mundu uri thiini wa wira wa moko kuri mundu uraruta wira wa mjengo kuri mundu uraruta wira wa makanika kuri mundu uratwarithia andu andu acio maita maingi ukoragiriria magikwira atiriri nie ndingihota guthomithia mwana wa mwikaria thi ukamuria uraremwo ni guthomithia mwana niki hari mundu anjirire ati actually no uko ndwarikirie cukuru na ni wekorire mjengo-ini yes ni urathukuma kwanza marihagwo wega ni marihagwo wega in fact andu acio ni marihagwo wega muno tondu angikorwo ndio urarehwo mbeca nini ni 2,200 ungigitara 2,200 wiki ng'imari eti mbeca nyingi ni wakoreria ona makirigwo manana aria marihagwo manana ni njigua kuri maria metagwo kanda ya moko ni thiko ici mundu wa moko arehwo ciringi 800 na ni mbeca nyingi muno ungiringithania ugakoreria ati muthuri ni araingiria 2,200 mutumia nake athie hasa yake akaingiria ciringi 500 koguo muci ucio ni wonaga ciringi 2,700 on a daily basis tungitara mbeca icio ri ki mweri ni 16,200 muci ucio umwe nyumba yakwa ni mbeca cigana ona na mwana wakwa arihagirwo mbeca cigana ona cukuru na ni turiaga mbeca ici ni ikuigana ako itikuigana ri niki tukurengarenga no riu ri ugakoreria andu aya mari informal sector ri fundi tondu ni atuire ici ti mbeca ri ni ma o meciria-ini make tondu ni atuire ti wira koguo we ndungirera family yakwa koguo hindi ciothe arigwaga uria araki ena mathina na riu magitura mahitania nginya na mutumia ugona mundu ni ingira wira-ini rucini na ni agutigite anyua cai gwake na ringi ona kienyo kia ngima hari ndereba njira ya kuiguga riu mawira maya maitu ri no maguthomithia nona mentality yo meciria make tondu aratu atiri uyu nie ndiraruta ri no uguthomithiria mwana no ahote kubangira mbeca ici ciake tondu tungikiona ni ciringi 2,700 ciraingira nyumba o muthenya mbeca icio ingibangwo wega ri niwona ni ciguthomithia mwana thikũ ici niguo kire pay bill thikũ ici cukuru ta uria twaraga raini bengi umuthi uyu cukuru no wikire nginya ciringi 200 tondu wina pay bill koguo budget yaku ri no ugie atiri na tondu tuthukumaga o muthenya turikiraga cukuru ciringi 100 matatuma mwarimu ni akaingata mwana ucio ndangimuingata tondu ni arona commitment we ni wirute na ni urerutaniria na ni urerutaniria koguo ndirenda kuga atia muthoni ngiuga uguo o mundu agiriire kwenda na gwitikira undu uria areka meciria maku matige kuona ati ucio wira ni wang'ania ati nie ndathomire ngikinya university no ndio uturaga wetereire ki uturaga wetereire wira na wacemania na andu aya angi tari tuge kwa muhiano oko ni ta siblings ri riu uyu wi mujengo-ini ri ni kuri uria kuwaga ari inferior ni wonaga mentality kau riu we ahurutagirwo ro nake no ni we muno ni we wikite to wathie wega muno wauga we uri gwikuwa niguo gutuma aya ngi magukue niguo ugakoreria mundu ucio ati no ngitwiria by the way mundu ucio na tokwa arathukuma mbeca nyingi gukira mundu wa nyina uria wi handu andikitwo mwico wa mweri tondu mundu andu aya ni makoragwo na mbeca nyingi muno mundu ni athire ni onire wira ni arikirie akiumira ri ona gicikundi no tondu eciritie ucio ti wira na nuona ciake itirarengwo na ciake itirigoti irarengwo in fact atirigoti irengagwo mbeca icio neagwo ci ciothe ugathie we ugaire landlord na ugaire family yaku
wega muno gwikinya thaa 4 mutumia wa matumbi nĩahĩtũka na wa meloni koguo rĩ kugikinya hwaini kumwe toguo na gwitu noguo mokaga ũguo na mũbangĩrĩro no ũmenye makiũĩ andũ arĩa marakora atumia acio matikoragwo na problem nĩ moĩ saiti ĩno ĩrĩhagwo Saturday nĩ moĩ saiti ĩno ĩrĩhagwo mũthenya nĩ moĩ ũrĩa andũ acio marĩhagwo nĩma harĩ andũ ndaikaraga ngaigua makĩrana ũmũthĩ nĩ njuma ya mabundi tondũ nĩyo mabundi mekaga atĩa marĩhagwo na njuma ya mabundi rĩ ikoragwo na interest nyingĩ mũno tondũ mũndũ ũrĩa wagũkombeire matumbĩ kuma Monday koguo rĩu ndona foreman aikarĩte harĩa na karatathi we mbeca ciaku nĩ ngiri iria ngagwo nĩ foreman rĩu harĩa nĩho rĩu wandĩkaga karisti gaku ũgatwarĩra foreman nĩgetha rĩu rĩ agĩũka kũrĩha atia ugakinengerwo koguo rĩ ugakoreria mũndũ ũcio rĩ gũgikinya hwainĩ rĩ ndarĩ na kĩndũ andũ acio makombithagio kinya njohi tondũ nĩ amenyeka nĩ areka atia nĩ akarĩha rĩu okorwo kũrĩhagwo mũthenya rĩ nĩ akĩrĩire 400 acoke agerere ha mũndũ wa mũtura na thubu agĩkinya mũciĩ rĩ na ciringi 300 anegera mũtumia 300 iharo ĩkambĩrĩria tondũ nĩ mũtue kana nĩ kĩgĩ kũgũrũ no ndĩrenda kuga atĩrĩ ti kuga atĩ nĩguo mabundi mothe meka ndĩraria ũrĩa meciria ma mũndũ na andũ aingĩ ũrĩa makoragwo magĩciria andũ aingĩ nĩ kwaga gwĩtĩkĩra ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga ona hatarĩ mũbundi rĩ wona aya magĩa mapato ma oro mũthenya nĩ makona ka mentality kau ka rũciũ ngakĩona ingĩ rũciũ no ngaroka wĩra matũraga na rũciũ no ngaroka wĩra na ona siete kwĩra rĩrĩa ngona mbeca no ti atĩ ndonaga mbeca mũndũ ũcio nĩ onaga mbeca cia o mũthenya na no ahote kũbanga o mũthenya koguo rĩ mweciria-inĩ maku nĩkuo maũndũ mothe mauma meciria-inĩ maku nĩkuo ũtonga waku ũrĩ nĩkuo hinya wa gũtũra rũciũ rĩ na nĩkuo maũndũ mothe marĩ na nĩ ũndũ wa gũkorwo na meciria ma negative nĩ tũra affect ciana citũ mũno tondũ we nĩ watuire ũyũ ti wĩra mwana waku kĩrĩa arenda rĩ ũmwĩraga ndũrĩ nakĩo ndirĩ na kĩratũ ndĩrenda kĩratũ we ndona mbeca nĩ ngakũgũrĩra kĩratũ no nĩ akuonaga hwainĩ wĩ mũrefu rĩu ũcio nĩ wona nĩ ũmũgiaga mũno akarigwo atĩrĩrĩ baba arauga ndarĩ na mbeca cia kũgũra kĩratũ no nĩ mũtũrĩre gwĩkora hĩndĩ ĩmwe wĩ igũrũ hĩndĩ ĩmwe wĩ thĩ ũrĩa ũgũset meciria maku nĩguo gũgũtũma ume thĩna-inĩ ũcio nĩma tondũ foundation yaku nĩ kĩka mũthingi waku nĩ ũrĩkũ we wĩmbĩcĩte mũthingi-inĩ ũrĩkũ nĩũĩ harĩa wĩhandĩte tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa Filipi 13 no hote gwĩka maũndũ mothe kũhĩtũkĩra Kristo ũrĩa ũheaga hinya nĩũĩ atĩ ũndũ ũcio ũragerera no ũhote kũhĩtũka tondũ wĩna mũndũ ũrakũbaka nĩkĩ gĩkũbakaga up wa mbere nĩ kũmenya nĩkĩ wĩtĩkĩtie wa kerĩ nĩ kũmenya we wĩũ niĩ ingĩhota gwĩka atĩa ona andũ arĩa angĩ matanakwĩra we wĩũ we wambe wĩre niĩ ndĩũ atũhu niĩ ndingĩhota atĩ ũrĩa andũ othe maugaga atĩ mũthoni wa mĩkĩka mistake kanini andũ magũthekerera nĩ ũguo nĩ wathirĩra hau ũgathira ũkambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ wa niĩ ndingĩka atĩa ndingĩhota na kweli ũguo andũ acio marauga nĩguo no hĩndĩ ciothe mũndũ angĩkwĩra ndũngĩhota nawe ũikare thĩ wĩre na no ũhote ndĩrathomaga ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ kamwana kangĩ na nĩ kamwana kanini mũno getagwo Eben karauga having an eagle's eye na harĩ handũ karandĩkĩte gakauga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndarĩ mũnini rĩ nĩ twathondekaga toys
riu tugikora no yona ithu gutiakireta ici ciguragwo nduka-ini ciana ciakwe koguo no we niageragia guthondeka kirandiro bata giki githondekagwo ni imwe ndungiho ona nikio ngika ngiko nginya gakari ndungika atia ndungithondekera no ndu ucio ki affect meciria make nginya rira arathoma cukuru ri agikorwo na thina muno no muthenya umwe akiihuria akiuga nawe ndigathekerewo ri koguo athire nyumba akioya kimukebe kia maguta akiambiria gutinangia no ageria ri gitiokire girandikuruza niu nduri ekire ni gukayuruka akayurukire akirira na hinya nyina agitengera kumenya niki mwana wake katia akimwira ni ndi watu mama na didi undu ingihota na didi undu ingikira thini wa muturire wakwa akimwira niki giatuma uge uguo angikoni no ni itangihota guthondeka gikari nake nyina akimunyita akimwira atiriri no uhote no wakwira ndungihota ungikara thi utie uthondeka ngari ino tondu urenda kuonia ko prove oh my ko prove na ni mugwitikio na ni no njiki atia no tondu process ni yaku ureka nigetha prove ang'ania ururi ugekoreria ndunahota no angikorwo uikarire thi muthoni intention yaku wauga ni ndirenda kuthie haria na ndirenda gwika ni ukuhota gukia na ideas nima tondu ugukorwo uhoreire na wina thayu no hindi urageria gwika undu nigetha prove ri andu angi wina anxiety tondu ni uraigua ati ingifiro kungithia atia ingigwa ri andu aya mangika makuga atia koguo riria mamu wao amwirire uguo ri aikarire thi akihorera agiciria riu guthondeka ngari iria we angienda no tiria ang'ana kuonia andu aria angi uri ungika ugakorereria ndunahota kuruta potential iria ithini undu uria ungihotire gwika wega muno waremwo ni kuwika andu ingi twikaga maundu tondu ugathie ukona na haria mutura ni ureka ati ugathie gwiciria kuiga mutura niguo tondu uronire niguo urarirwo ri no ni ungikirire muthoni wirorere area iyo urore wone na haha uria ni mutura ni urario iria ni cabaci ni irario iria ni smoke ni irario no haha hatirarugwo thambutha nima wambiririe kuruga thambutha niwethondekera thoko yaku koguo we ndunakorwo ugicompete na mundu wathondeka thoko yaku koguo ni riri we wiciri na kiu nikio gituguithagia muno thiini wa muturi na meciria maitu Ngai ni atwete hinya muingi muno wa gwiciria na ithu tuli andu very creative andu mangihota gwiciria na guthondeka maundu no tufiraga tondu maundu maingi tuthikagiriria uria andu maroiga na twenda gwika maundu mandu kirika-ini gitu ni twakoragwo na thina muno tondu aciari itu ri twathomagira aciari by the way no nginya ungiatwikire kiria muciari waku areka atia arenda utwike na hagakorwo na thina muingi muno ni ukiri muthoni ithu tutia ati uge wathie music ukainage rwimbo okay aciari itu moya atiriri no utwikire mwarimu wa kiri na maundu ta mau no muciari uria wetikirie mwana goci encourage itwike kiria iri o mundu hari hinya uria Ngai amuhete na hari ugi uria Ngai amuhete kuri andu macoraga wega muno niguo mundu cia gacora kabica kega muno mundu cia no ahunjie kuhitukira mbica undu ngiri ki talent yo winayo ri
umehuthagira ni atia ni umehuthagira nigetha iteithie andu aria angi Oh yes. tondu angikorwo ni gucora ri ucoraga ki kiri andu aria angi maracora kiri andu aria angi marenda kana kindu kiria we no ukirute gituike uteithio kuri andu nawe utuike satisfied. Wow. Thengio muno. Thome ndumiriri nini tuthie na mbere. Rero ngugeithie ni murata wakwa muno gwitwo Rose Bogwa. Aranjira very true. I love the topic. Blessings, Pastor. We shouldn't put the blame on people when wewe na hinya otogwo wauga nauga atiriri uthiru na ni aratwirorera tuguthi na mbere na gucithoma. Thank you muno nyothe muratwirorera, asanteni sana kuria mwena wa Facebook twikwa @Muthingi TV na still mwena wa YouTube Muthingi TV. Tafarira citu ciekuo kiria giothe na no huthire namba ya WhatsApp thini wa screen yaku ni tuguciamukira. Tuthie na mbere niguo muthoni uguo wauga blame we igwatagia muthuri wakwa ni andigire nikio ciana ciakwa itathomaga muthuri wakwa gutigae ni akuire moko maku aca ni akuire meciria maku na ni tuonete single parents ingi muno tondu riu na ciana iriku ndatigwo ndi na ciana ithano handu ha gutinda ukirira ni undu woria wa gutigire ri na hena miturire ngi kurorete iguru ukoya ugethamba ugokira nima ugeka mathabu maku geciria ingika atia turona atumia ingi muno mundu ni ucurendagia na ni arathomithia ciana tondu meciria make ni mamwirite ni ucuru niguo ugwika atia uguthomithia ciana ciakwa koguo arutaga wira ucio na ngoro yake yothe erutire tondu meciria maku uria makwira ri meciria ni momendithagia ngoro ndirendia melon na melon ici nicio ikundugamirira koguo riria urithia kwendia melon icio ri ngoro yaku yothe handu hariku au melon ine so ukuruta na kwiruta no angikorwo meciria maku maraku ngoro yaku ikahinyiririka ni turona difference igacoka nathi na riria ngoro yaga hinya ri meciria mera ngoro yaga hinya ri ndungihota gwika atia mwire naguo ndungihota gukorwo we aggressive no riria meciria mera ngoro uyu niguo ibebe turahihia na nicio cikurera ciana mwire naguo ugiaga na hinya wakwehia bei ciothe ugithekaga ukenete rurenderio ni mundu arendia tuthwiti na kenete muno Noki agakwenderia na arakarite ndathire rimwe handu kimiciri mutumia ucio akinyenderia dawa murakaru riu ngimuria atiriri riu mai ona dawa ici ni igugithi kundeithia tondu ona uranyenderia ugakinjikiria ona nduri na kiakija we ndungimenya riu ngimwira no nyende kumenya no ringire mundu ucio ni maundu maria aragerera na muturire ukiri ona mundu ni hari wiriga na titene ni wiki ino igura ngu aranjira ni thimire muno ndigathimenge na ninge mwira atiriri na tikwarie twaranagiria uru na ni tombia ni ciakwa ri ni nguthie hange no nge imagine agika customer gwe ikumire ni akuona kiria papa cia wiro ndangiona papa cia wiro ucio tondu nake ri meciria make ri maundu maria mamurituhire na guku njari amarehe ki wira-ini amarehe ringi ni makwitanitie na muthuri wake ringi ciana ciake ni ikumurakarire koguo akumarehe wira-ini muthoni ni thiku ici ndituagira andu cira na ni ona mundu ingi mukore murakaru ndarakaragia ona mundu anginjariria uru ndimucokagiria uru ni uga smile tondu
Mia ni moe kunithia haria ruhuthire kuyu akororire akiona atiriri tondu riria urethima nguo icio ri we meciria make matire uri urethima nguo na matire uri nginya ungimunengera mbeca meciria make makuriflecta mundu uria umuhitirie kana ringi gathire enako na ni akuonethi atiriri hihi ungigura nguo iyo ri no kuri hagathire kariku no ru ni ona ati uyu wethimire uyu tithero no ekugura kugo meciria make reflection yake iki ena kuri uguo ikaremwo ni gwika ati ni ku uphold kugo ni kio riu arakarire ikuya tiga gwethima nguo engi tondu hope yake ni yathire ndio ndorire ni ngugethie na nguhikane taranjigana kanere utaraigwe gukenetie ni getho mukiri no ni riri ni mwihoko andu aingi muno ni magite mwihoko tondu andu aingi nao matire na foundation o haria tugire muthingi waku niki aciari mangiehera ni wathira niguo angikorwo muthingi waku ni muhunjia angiehera ni wathira no angikorwo muthingi waku ni Kristo ona maroho kumbe mangiuka wenyenyagia no gatigwo urugamite tondu hari hinya uria akuheaga uriumaga na thiini waku uriukaga umite na thiini waku koguo ri meciria maitu nikio kindu kiria twagirire kumenyerera muno na ciana nyingi ri ni irahotererio ni tondu wa ciari tondu muthoni ndungihe mundu kirio tari ndungihe mwihoko angikorwo nduri naguo nima ndunginjira rucio ni gukagira angikorwo we mabiu thiini waku ni uraigua na gutikwagira koguo angikorwo nduri na mwihoko ndungihe ciana ciaku mwihoko na ni kwiro na ciana nyingi ni cirorira maundu-ini moru gutire na thayo baba ni amahurire ni marumanire ni meheranire riu mwana ucio akaga mwihoko na tondu ndari na hinya wa meciria ri ndari mundu mutaritie akamwira atiriri ona angikorwo ciari aku ni maragiana muno ri we wina muturire waku ni kuri hindi ukiraga ukeita kamucemanio ukeyuria muturire wakwa thiite ku nie ndi muthoni ri ni ndi muturire wakwa kana turaga ni tondu wa andu kana turaga ona kuri aciari maturaga ni undu wa ciana ciao na ni maratuika frustrated muno tondu wiciragia ohoro wa mwana ucio gutire hindi wiciragia we na ciana urithia igikuraga ri no gwithia igicenjagia kuri handu ciana icio citigaga gugwiciria itire na interest nawe ukiriganirwo tondu ringi ni wakihikire na no wega ni urathikira muthuri ciana ni ciokire haha inuo me haha andu anyu me haha we wakuire andu othe ukiriganirwo niwe nima wariganirwo ni muthoni ri andu aya angi othe no nginya gugukorwo kwina haro tondu angikorwo we nduriho ndunginyitirira tondu nyumba inyitagirirwo ni gitugi aikore tuge kiu giki inamu nyumba no kugwa ciikaga atia ciguaga koguo gituge muthoni ri no nginya gikorwo na hinya koguo no nginya wambe wiyethe we wi muthoni umenye nie ndi muthoni nyendaga atia njikaga atia njagiriire guikara atia goals ciakwa muturire-ini ciari iriku ni hari handu divertire tondu angikorwo ni kana gaku gakairitu ri na koe muthoni atu gona career na goals kahota gwiciria atiriri we no utwikire okay o muthiururuka no hindiria warugama na wonia ciana ciaku nie no hote muthuri nake taguo akarugama ta baba wa mucii aka provide gwe ciana na akahe akenda mutumia wake kugo ciana icio ni cirionaga atiriri baba witu ekagona na ni endete mami witu tigutwika ati tondu e busy ndari na time ya family tondu ona kwaga time ya family no meciria tutuaga tu busy niguo no gakora na guku jama thawana no ngeikara thi wite kamucemanio ri
ugerie kwĩyũria nĩkĩ gĩtũmaga njage ithaa rĩmwe na ciana ciaku no wone nĩ meciria makwĩrĩte atĩ wĩ busy tondũ maũndũ mangĩ wĩkagĩrĩra rĩ ti ma bata nĩma Dereti njega muno kwitukira WhatsApp Lydia Jerry arauga atiriri dereti njega muno muthoni nie ri ni ndaumagarire o uguo itari na kirigiriro kana kuria nguruta mbeca no ni ndaumire guthie gwetha uboco na ni ndainukire na indo ni undu meciria ni ndonaga kioneki gia kuinuka na kindu ndari na kio ni nathia onaga na mutu meciria ine no ni ndaumagarire ri yes ni ndathie na ndigacoka moko matheri kuria magara nengacoka na kindu koguo athire ena goal ana focusite koguo ona meciria hinya wa meciria ri riu tukiringithania na message ino ni ugucagiriria kinya kiria urenda yes tondu ni mundu auma muci ndari na kindu yathie kundu ya gucemania nao no tu ni arona ni uka na kindu ni muthoni ndarikia form 4 ri ira ndagire kai tugakwa ndina miaka na ngiri we ndari hagwo ri no hari kaundu ndari na mwihoko ni nguri wo ngiri ino na ndigũikara gũkũ na ni nderirite ngiri na meri iganona ngakona mbeca ciganona na ngekona koguo ndari so determined na ndarutagĩra mũritũ mũno wa kũrugĩra andũ atumia wĩra kĩrũrĩ kĩa mũkimo na ndarekaire tugaceke mũno na rĩmwe mũirĩtu ũcio wa kũu agĩũka ũrĩa rĩu wakinyandĩkĩtwo nĩgetha ndeithĩrĩrie mamu wao rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ na nĩguo ũraruta wĩra we nĩ ndĩreciria nĩ ndĩgũtwara Nairobi rĩu ngĩkĩkĩrĩra kĩro mũno tondũ nĩ ndagĩa na objective nĩma gũkenia mũirĩtu ũyũ nginya ndute gĩcagi andware Nairobi noguo nĩguo gwathire na mbere akinduta gĩcagi akindehe Nairobi ukiachieve your goal na ni ndaugĩte atĩrĩrĩ niĩ ngĩathomithia college koguo rĩrĩa ndaingĩrire Nairobi rĩ ndagwĩka what is your mission digari ile kana andu aria mathia bara ri maugaga the mission is the king target twathie kunina kina kana twathie kunyita gitoi fulani andu aya angi kana indo ici ingĩ ciothe ha ikohana nyeki tondu mission is the king noguo muturire witu wagĩire gukorwo hana niki nginyirite yes kindu kire ukinyirite nikio gitumaga upush no angikorwo muthoni nduri kindu ukoragwo kinyirite ungike push ki niguo gutire angikorwo wiraga ndungihota ri no angikorwo objective yaku ni kuga atiriri ndiraruta wira wa nduthi no ciana ciakwa ni gakinya university na ni ngucithomithia ukwirutanĩria yes nginya kire ciama iria ciothe ciahũthĩkaga tondu ari na kindu enyitite koguo riria Ngai ona atiriri na muthuri enyita nigetha athomithie ciana ciake na undu uyu areka arawika na ngoro yake yo ekagira hinya undu-ini ucio reka kautuga ni karutha ni yendagia makara na makara maya nimo makungurira mugunda na njakire family yako koguo undu ucio kuweka na ngoro yaku yothe na determination na hindi iria urenda gukinyanĩria undu ri ni uhotaga kwetha diversion yes ugaikara thi ukeyuria atiriri ingĩendia atia na njĩra ĩngĩ kinya online ukonda riu mundu ni arendia makara njĩra kwendia makara yes riu ri hari kindu kiriagwo ni ciana cia university na youth ndĩraiguire makĩmĩta smocha smocha umenye ucio ni mundu ndana kiria ni gĩthaka mũno umenye tukendia chapo 20 na smoki tukamĩendia 40 tungĩcikomba iri na wĩkĩre kachumbari igũrũ na gasosi hanini wendie 60 ndakwĩra na kĩaragĩrwo raini
riu ni andu igana mararira kuma kuri idea ya mundu umwe tondu ti andu eri mokire no ni mundu umwe koguo the power of the mind hinya wa meciria maku hindi iria wina focus meciria maku matuikaga creative uigua andu makiuga ndi mucori tondu hindi iria wina kaundu ukinyirite ni wonaga ideas nyingi hari mwanake ungenagia muno ndamwiroreire rimwe ngikena muno uyu ndiririkana etagwo mamwetaga Moya Davis ambiriirie kaundu ndeciragia atiriri eciria niki ingigemagemia ga surprise gaka athokomaga na nyamu yo wona mundu cio riu athukuma riu ndungimuona riu no ngimwita no akwire ni buri na thia kinyanja wa bururi tamenya tumahua na gakadi na gachocolate na karwimbo gaticenjagia na karwimbo no karia kamwe nuona true no akire na ka idea we kuri arutire ri ni kaundu okire na ko different hari mundu wakoragwo haha audio ndi kuri athire kana no aturaga ai nake okite na ka idea ga kuigagira andu mirigo tondu muthoni ni uma gicagi urari gicagi na ni okana ni uraigira wira na ndui bagi yako kumetiga yes aria marutire mawira hindi itu na gukuri barori na ruthuri ri ni mayo ri atwari wira koguo ri mutumia ucio muritu ucio igagira andu ari wa KU University ndikana aigagira andu imagine agakurihia wewe ukaga cigana kurikana na mathaa maria uikara ukari no mundu atitika mamirigo town ukabo ukaigwa rakarite muno koguo maundu mekuo opportunity ciekuo no muonere no titondu ithue maundu maria negative kana challenges twacitikirie cigitukomereria tawa kana maundu hinya ria twina guo thiini witu ukirega kumuruka na muno tawa uyu komagiririo mostly ni miario iria yaragio ni andu muthoni hinya witu wa meciria uninagwo ni andu ukiega gukorwo wimenyete we yes ukamba kwambiriria na mi njugaga mi hota ona guoka ihuruka ni hana acia I will be a candle in the wind ukakorwo witikitie no hote na tugie no nginya kona muthingi uria ukotithagia gwika maundu macio koguo riu challenge ri hari kaundu ndirandikite ngauga atiriri how to overcome your challenge ni gucenjia ni gwiciria uria ungicenjia challenge iyo utuike success uria ungicenjia moritu macio matuike uhotani ndiathomire tondu mbeca ni ciagire yes no ona itari na ugi wa guthie cukuru ri ugi uria Ngai ahete nie ri ndingiurutithia wira moko maya mwathani aheire ri niki ingika namo kuri andu mariagira tunua twao ni mete no ni ambiririe gwika atia angi ni moko mao niguo ugatuma kanyamu kindu unique tondu wina moko Ngai akuhete yes tari nyonaga thiini wa beauty ri o mundu athia hari mundu uria arenda tondu o mundu ari naki o creativity yaku andu aria ahotani ri tigwika maundu tofauti ni gwika mekaga o maundu maria mekagwo no do tofauti differently yes winners don't do different things they do things differently very true wow o maundu maria tureka no akameka na njira ingi akahuthira ugi ungi tondu mundu wothe ni ari hinya wa meciria mundu wothe ni ari hinya wa
marakwira ndungihota na andu aingi matigakwira ni ukuhota Oh yes. na niĩ njugaga nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo inner voice harĩ kaũndũ kau ũiguaga thĩinĩ waku atĩ ũndũ ũyũ ndĩreka no hote kũwĩka no rĩu inner voice ĩyo rĩ wetĩkĩra ĩhotererio nĩ the outer voice nĩ andũ aya angĩ twaragwo atĩrĩrĩ nĩ Mrs. Wanjohi yarĩ principal witũ wa Gakaragwa ũthikĩrĩria advices ciothe no ũpick ĩrĩa ĩngĩka atĩa ĩngĩgũteithia atwara ciothe nĩ njega no nĩwe ũrabatarania choose ĩrĩa ĩ yaku ĩngĩgũteithia tondũ thauti cio nĩ nyingĩ mũno yes ũbuataga thauti ĩrĩkũ thauti yaku ĩrĩa yumaga na thĩinĩ waku rĩ nĩ ũmĩkagĩrĩra hinya idimie andu aria me hakuhi na ithuĩ muno aria twĩtaga nĩ arata itũ rĩ nĩo matũhotagithia muno tondu ũkamwĩra ndũrĩ wathiĩ ũkonia mũndũ boyfriend yaku akũri ngai ucio mũcong'i ũguo tamenya amũrora thithi nawe matamenya ũkambĩrĩria kuona ũrĩa mũcong'i no ũmenye ti ũthiũ wake ũronete ngoro yake ukambia kuona maundu bangi ukamenya meciria maku makabindwo na ngai na kweli mundu ucio ni mũcong'i kai tore matumaguona ndiramonete tondu ndũndarekereirie inner voice wahũthĩra the outer voice nĩ wareka ĩgũtongoria hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrĩtĩkagĩra hinya ũcio wa nathĩinĩ kana kathauti kau tũgeta conscience tamiri niwe kwĩraga no hote muthoni wone handu na uge tamenya haha ũngĩiga kĩna nĩ maita maigana wanathi handu kauga haha ngĩigwo nguo no hagĩre thutha wa thikũ cigana no haigĩtwo nguo no gathi kũgũra tondũ nĩ harendio na hena indo thaka na tamenya ũrarĩ nginya na mbeca no hoti wa kũiga ũgacoka ũkauga no nyendie nguo nĩwona kũrĩ andũ matũraga maugaga niĩ ndingĩhota yes na andũ aingĩ magire kũhota nĩ kwĩrwo akorwo wĩ mũirĩtu ũtũraga wĩragwo kũrĩa aciari meraga ciana mũno we wĩ wa tũhũ we ndũngĩhota na rĩngĩ ona nĩ kũrakara mũndũ ũcio nĩ kahĩtia arahĩtithia yakwĩra atĩrĩrĩ we rĩu nawe nĩ atĩ wĩkaga wega nĩ atĩ ũngĩĩkĩra no rĩu mahiga mau rĩ ũkamoya ũkambĩrĩria gwĩka atĩa no mundu kuri kigo huthagira muno muthoni mundu akwira ndwiciragia na ukoya maundu mau na nimo gakira kana ndwiciragia no muthoni ndonamia nyumba niguo urathire kioro korathire kioro niki tondu wiciragia gicikoro irio rekira kanua ndunekira iniuru niki ni wiciragia na korwo no tuone maundu na njira iyo mundu ucio njira ndiciragia no urore tu maundu very minor tundu tu tunini muno wikaga wone atiriri kumbe ni ndiciragia tamenya niguo ni tuthikagiriria mananja muno gukira we na thini koguo thauti iria urabatara nigetha uhote gutoria ni thauti ya na thini iria iri we mwenyewe we the first person is you wambe wione we in this case aria makinyete mari hari kaundu njiraga andu meke njiraga mundu ambe ikare thi erore na gicicio hari atumia ngoragwo nao tumetaga the victors gikundi-inĩ gitu no nginya o mutumia akorwo na gicicio gwaku nyumba ukorwo na gicicio gukaiga gicicio kiu ruthingo-inĩ muthoni ukerora ukeyuria atiriri kiria ndirona haha nikio ingĩenda kuona muthoni uyu ndirona niwe ingĩenda kuona na angĩkorwo tiwe ingĩenda kuona rĩ nĩkĩ na kĩ ndĩrabatara nĩgetha nyone kĩrĩa ingĩenda kuona ukambĩrĩria step 1 na nĩ njĩra ya mũndũ reflect
riria wari munini ri wendaga gutuika ki ni wagikinyire ni wahinyiriirio ni waingirire hema-ini cia kwinyarara tamba ucokie meciria maku na thutha wicirie ndendaga gutuika ki kana ndekaga ndirathire kioro ndinathie nyumba ni ndiciragia oyeni angikorwo ni hariirie mwana athie cukuru ni ndiciragia angikorwo ndugire irio andu maria ni ndiciragia na angikorwo ni njakagia gas na ndiote ni kurugeruga ndingiakia gas ate ni yaguota njakagia gas iyo ngaruga na ngamihoria njukagira ni thia bafu ngethamba wambiririe tondu-ini tu tunini wambiririe kuona kweri ni ndiciragia niguo na ndi wa bata tondu riri akire ni ndiraciarire ciana ici na ndi wa bata tondu muthuri wakwa agithie ni ndimuhurire kiratu na ndi wa bata tondu thuti awikite ni ndirahurire bathi wambiririe kwambiriria kuona tu maundu tu tunini wikaga ciringi extra ya guthi kugura mboga wambiririe kwiruta haria kuria ngiona ni mathiaga wira ona ni mararuta mawira no ni manyararitwe muno ni maronithio matieciragia wambiririe kwira atiriri hari kindu ndehaga endithia wira endithukuma mucara wakwa ona ndiragithire nduka-ini ndiragura nguo yakwa na ndiragurira ciana wambiririe kuona value yaku kuri mundu turera riu niki wikaga guku na gite kiria gikaragirwo muci ucio niwe wagurire uretia ni undu wa kindu ta giki nima mundu wambiririe kwiyariria we mwenyewe wambiririe kwira niwe wa bata no uhote na ni kuri maundu maingi muno wikaga niguo urore reflection tutu ngoretwo itakuona ona turi tunini tari consider nathire ri bandiragia kana ri kuguo no yungi no njike akwa ni muthuri angikorwo ni mwana wakwa thomithitie agakinya haha ri na no urauga thi ndire muthuri ndingikihota niki ndigiciragia na ndiramenya ciana ni irihagirwo cukuru niguo wambiririe gucorrect maundu tu tunini ndakwira tu uma roho-ini muno tondu kiugo kiria ngutumirwo ni Pastor Rose Bogo ari gikuga we have to guard our hearts, minds and bodies meciria ni mabata no nginya umenyerere meciria maku muno maundu maria uraingiria meciria-ini maku no nginya umamenyerere haha ndirona atiriri aya makuingiririe negativity ici ri na riu niwe ukiriria riu ambia kumenya wona githona ni matishaga ithiana muthoni uria ni mundu ungihota then ndirona atiriri aria nao tondu tia batari matuire manjigite na guku rungu tutike mateme mehere kuri maundu mokaga kahora andu aria maguikagiria mahiga ri mangiona ndurameherera ri na nduratindanira na mahiga macio weikia no ni ndathi na mbere na gwika atia na gwika maundu maku mundu ucio ni kunoga nogaga mundu ucio eheragio kahora na tondu no hagia na hinya wa kwira ati ni ndiri voice ndirathikiriria ya kuga ndingihota koguo ndacio megwika atia maguthi meherete kahora tondu tugire atiriri muthoni hatire mundu ra compete nake ona ndukerute hema-ini cia kwinyarara nigetha upruvire mundu ambiririe kwiruta hema-ini icio cia kwinyarara nigetha we mwenyewe wicokerie thayu na gikeno kia ngoro yaku niguo the moment ugwika maundu macio ti tondu wa mundu ungi o wothe ni undu waku we wikari andu aya angiri ni mekubud ni megusarenda mawe na kweli nitwahitirie kana uria ukuigua the hit ndangimihold ni agwika atia ni akweherera hatire mundu ugukombit nake kwira riu njeherera hatire mundu ugukirira muthoni uguthie na mbere no meciria maku ni focused no hote ni national anthem yako ikoragwo iyo no hote gwika maundu mothe kuhitukira Kristo uria uheaga hinya koguo njitikitie ni gutiri undu ona umwe ingire mu gwika
tondu ndina mundu uria uheaga hinya na niwe waheire meciria nigetha ndiciragie wega a sound mind niguo nigetha ndeciria ngatwarira ngoro ngoro ĩkaiyũkia ũndũ ũcio naguo mwĩrĩ ũka implement. Asante thengio tuthiĩte kũrĩkĩrĩria na ndĩrona mũndũ ũyũ wĩmenyete ũguo rĩu hũthĩre tawe rĩ na nĩ wĩũĩ biũ na ndũthikagĩrĩria thauti na nĩ kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo then maũndũ tumwe utakoragwo natuo ta gũkoroka to nĩramenya hena kĩrĩa ũrongoreirie ukamenya ni process na ukamenya nĩrĩ na patience ndũretindaga ũkĩrũĩrĩra maũndũ matarĩ na bata tondũ mũndũ ũrĩa wĩĩtĩkĩtie rĩ na ũratongorio nĩ Ngai rĩ Ngai niwe ũtongoragia makinya maku nĩguo koguo ndũrĩ hĩndĩ ũgakorokera indo ciene ndũrĩ hĩndĩ ũgatinda ũgĩcindana na andũ you do it to your best na wĩtĩkĩtie ũguo ndĩreka nĩguo ihinda rĩrĩ ndĩ ngathĩ-inĩ ĩno koguo rũciũ rĩ ngakorwo ĩno ĩngĩ tondũ okorwo nĩ ũrenda kũhotana ti andũ aya angĩ mũratindĩkana nao we ũpaciwĩte kosi yaku koguo ndũgakorwo wĩ mũkoroku na ndũgakorwo na ũiru ndũrĩ hĩndĩ ũkaiguĩra mũndũ ũngĩ ũcio ũrathire mbere yaku na ndũrĩ hĩndĩ ũkaga gũteithĩrĩria mũndũ ũyũ wĩ thutha waku tondũ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩenda kũgucia ũyũ nĩgetha mbambate tondũ mũthoni hĩndĩ ciothe ũragucia ũyũ wĩ thĩ nĩgetha mbate nawe ũkoragwo na mũndũ ũngĩ ũreka atĩa ũrakũgucia haha igũrũ no hĩndĩ ĩrĩa ũrenda andũ arĩa makoragwo ona andũ arĩa mendaga gũkorwo nao nĩ maradominate makoragwo na low self esteem tondũ mũndũ ũcio ndakuonwo nĩkĩ nĩ andũ othe nĩwe no thĩinĩ wake nĩ aiguaga guoya na akaigua ndingĩhota andũ arĩa aingĩ mendaga domination nĩ tondũ matina self confidence makoragwo na low self esteem nĩguo matikoragwo mehotete kwĩenda na kwĩĩtĩkĩra atĩ no mahote aingĩ makoragwo ngoro-inĩ ciao na kũu thĩinĩ maraigua atĩrĩrĩ we ona agĩka ũguo rĩ akamũdominate nĩgetha nĩ guoya ũngĩkona mũndũ wothe atĩ nĩarenda gũikara harĩ igũrũ e wika harĩ kĩndũ aramiss attitude yake meciria make harĩ hinya matarĩ naguo nĩma tondũ mũndũ ũrĩa ũramenya sawa attitude yake sawa agucagia aya mena gũkũ thutha wao na nĩ akenagĩrĩra arĩa meki me mbere yake tondũ ũyũ nĩguo mũtũrĩre ũhana ukoragwo ũikarĩte koguo mũthoni ũngĩkona mũndũ ũradominate na arenda gũkorwo tiga kũmũtuĩra cira menya mũndũ ũcio ena thĩna nĩ self esteem yake ĩna thĩ na andũ angĩ rĩngĩ mũndũ aumaga gwake aigĩtwo thĩ mũno koguo rĩu oka gũkũ kũrĩ ithuĩ rĩ endaga kũprove no kona mũndũ ũcio angĩona tarĩ mũndũ ũngĩ ũrenda kũmũhĩtũka kana ũraruta opinion ĩngĩ rĩ nĩ aruta kĩrĩa mĩguĩ akarama mũno akaruta mĩguĩ mũno tondũ ena problem na nĩ wega ona kwĩikaria gĩathĩ ũkeĩta kamũcemanio in fact ona ũngĩgakora ona we wĩkorerie handũ tũrenda kũdominate mũno wagĩrĩire kwĩĩta kamũcemanio wĩũria atĩrĩ na nĩkĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ndĩnaguo wĩre meciria maku tũreciria atĩa nĩkĩ kĩratũma njigui atĩ wona mũndũ ũngĩ mũthoni wĩguo mũndũ nĩ aheo promotion ũkahenũkũ kaĩ niĩ ndĩrarĩ na kĩ because you work towards it nĩma no ũngĩkora nĩ ũraigua ũiru mũno matirĩ na hinya wa kũhold koguo nĩ wĩte kamũcemanio na nĩ njĩra andũ hĩndĩ ciothe ikaraga ũkĩĩtaga kamũcemanio ũkeanalyze ũkona wiki ĩyo yathira rĩ ndĩ mũthoni rĩ ndĩrakinyire ha me and myself tũrekire atĩa nĩ hatũkinyĩte nĩ hatũrabatara gũcorrect koguo meciria maku matigatuĩka drained tondũ nĩ wĩtaga kamũcemanio ũkamenya na haha nĩ ndĩrathire too much no na nĩ ũkoragĩrĩria tondũ twĩ andũ no ũkoreria atĩ na nĩ ndĩra compete wĩta kamũcemanio wone atĩ in fact ndirekire tondũ wakwa ndirekire tondũ ndĩrenda kũpruvĩra ng'ano nĩguo nĩma ũgacoka ithela ũkamenya nĩ maũndũ maya mũno rĩ matwarĩtwo kinya social media nĩ ta mũndũ agĩka kaũndũ ara target kĩndũ fulani tondũ arenda andũ muone social media we compare na maũndũ marĩa wonaga social media nĩ wora tondũ aingĩ matitũraga tio matũraga fake life mũndũ etũraga twakahũrĩrwo ngari-inĩ ene
agakuonia ũrĩa na kĩ ukara pressure iguru nĩ atĩrĩ weri ũkeyũria nĩ ndĩrathiĩ wega nĩ ndĩrathiĩ kahora mũno nĩkĩ ndĩreka nĩgetha ndĩkore nĩ ndĩrathiĩ kahora mũno kana am I still on the track nĩ ndĩrathiĩ na pace ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ niĩ njũĩ ndĩrenda gũkinya hana thutha wa mĩaka ĩrĩ rĩ ndĩpenina ndĩrenda gwakorwo njĩkĩte ona thutha wa mĩaka 5 rĩ ndĩrenda gwakorwo njĩkĩte ona no ti thutha wa mĩaka ĩrĩ ndĩrenda gũkonia ng'ania njĩkĩte ona nĩgetha wona mĩaka ĩrĩ ĩgĩkuhĩria ũkeyũria atĩ nĩkĩ ndĩrekire kahora kana nĩkĩ ndĩrekire ũru nĩkĩ itakinyĩte handũ harĩkũ handũ harĩ ũguo tondũ competition ĩrĩa njega ndumuone wekire awikaga thank you muno what a powerful discussion ndio ngugeithia ni Beatrice Kinyanjui na mundu gwitwo Bikuria namugeithia muno ni principal ya Ndururumo secondary fani wito munene muno thank you muno Ndururumo na ndiramiona ndimionete Ndururumo ekoragwo murera kuria kianda ndiona wezi ni aranjira mauche ari mitambo-ini thank you muno tukirikireria ngukuhe kanya tondu njui hari handu urathie ni handu ndirathie ni utaraga ciana ni njaragiria ciana na teenagers hari handu ndirathi kwariria na kia marakiuma njandoni nigetha magiuke mamenye ku face muturire na magikiingira form 1 marathi ku expect kana wega macemanitie na mundu tawe ni ndirenda gwithi gukamahe ciugo ciganona tondu a wise word ni ya bata muturire-ini wa wathi kuma coach ke uhoro wa kwimenya na kwiyitikira na kugasha ni a complete word tondu marahotwo ni gwiciria ndauga cari andu mekuona ati kamenya niguo no hari handu kurega kugasha hathukie muturire waku mamenye ati kugasha kiugoca ni kiugo kigima na kirikite na kuri handu ha kugasha na ukarugama na saya na uhoro wa kwitikira uguo turauga the power of the mind na attitude yaku we mwenyewe umenye ati gutiri mundu ungigutoria angikorwo ni we na ni witikirite gutiri mundu ungikuingiria drugs ini angikorwo ni we musimamo na angikorwo ni we ndathire cukuru gwika atia thank you no angikondo wathi cukuru wika atia ni ugutse iyo ni njega muno akuituthie nawe haya thank you muno riu ngukuhe kanya nigetha ukiuge uria wikaga utwire mataro ta maya andu ni magwitaga sessions umaririe ukituhe namba ya thimu ithu tukurekererie niguo muthoni niguo ni ndutaga wira wa tocio ndauga wa gutara andu na kumariria ni njikaga mentorship programs kuri andu individual na kuri a group tariu kanitha-ini mwateta tukiariria youth twariria atumia twariria thuri twaragiria andu othe na mostly horo wigie parenting no horo wa meciria horo wa gukorwo na hinya waku wa mwiciriria na muonere waku wa maundu ni nduta na ikundi gitagwo building the broken walls giteithagia kuthinga thingo icio momoku andu aria marahuthira ndawa cia kurevia njohi morire ku tukamateithiriria kurikava na mostly guteithiriria ciana ciothe tugata ni ciraikarira na muikarire mwega na ni muhunjia utheria na kanitha witagwo Jesus Divine Revival Church under Bishop Mashunia ungienda kunyona ungore handu hetagwo Hamudia Kibo ikoroke hanini mostly ngoragwo wabici Wednesdays kuma thaa 4 cia rucini kinya thaa 10 cia hwaini namba yakwa ya thimu ni 0701 615 281 ungienda gutuma uteithio waku ungienda kunjita thiini wakwa kanitha-ini seminars icio raigua cianake ni hinda ria holiday youth ni ingi muno na muthoni hindi ungi nitukariria horo wa ciana mwana etikirwo behave ta mwana ni mwana ni etikiria twike mwana twambatu andu agima tondu ni turagiria muno mwana atwike mwana na mwana agutwika mwana ni ageka kindu gitagwo regression aneneha
maitha-inĩ no gĩthe twarĩrie the youth ihinda rĩrĩ rĩa holiday okorwo nĩ seminar cia atumia na maundu ta macio mothe. Wow. Thank you. Warikiriria mariu wega. Riu yoka tari topic ninyonete andu maragutha twana kanini gakerwo siwe ni mtu mkubwa ru karibu mtu mkubwa aje. Tondu ndurenda gathake ni gagukugia. Ayayaya. Ni ko to self. No wa kureka gathake ndi waka. Thank you. Shokera na baya. Ni murata wake muno. She's my friend. Yes. Say hi to Pastor. She's a wonderful friend. Ni tuteithanitie nake muno uhoro wigie ciana. Ngwiraga bikuria na mwarimu witagwo Mr. Maina wa Gatunguru Boys. Ni andu amwe muno matu supportete muno thini wa kureka ciana ithome. Ciana icio ciothe ciakoretwo itari cukuru ndamatwarĩire magici embrace. Wow. Aciari methage one 0701 615 281. No muthi ni kugeithia baba witu tagwo Mr. Bogua ario haria Roiro ni atuthikagiriria muno na my girls Rose and Sarah. Ni mageithike muno na marathimwo. Asante sana. Gurekia na good morning beautiful ladies kama umusenangu Kagera Muira kia Mwangi Division Gatundu South arakwira atiriri kinyira the good work that you're doing. Wow. Na no gwigirikia na kuga na Ngai agiukinyanirie maundu maku mothe ri marothere matondu ni wirutaga wira mwega gutungata community ti huthu ni macokeria Ngai niguo na beyo theri no kimihuthire na nigetha unyitirire kioneki kiria our pastor Penina kiri na kio gya gutigirira ciana ici cieno hinyiririku thiini wa micii thiini wa community na nitwarire horo wigi wa bata Kenya wa rucio tukinikiriria kiumia all the same tukigiraga thiini wa mweri wa December twahoya Ngai atukinyanirie na ni ngatho muno haririria all the atafarire no mutongoretio ni Paris na murugutwo Isaac na Desmond inyothe na Brian. God bless you so much. Tidai thayo kuma kura mwena gwa TX kwa thikana Bill ha social media inyothe muigwe mucokeirio ngatho to the management. Asanteni na ni ngatho muno ona murugutwo Pastor Penina ni gutuonera kanya ugiuka ruge rurire rwitu na makiria kurunga ruria mundu haria thi kwiragwo kunja mti ungali mbichi niguo. God bless you so much. Have a blessed day. Nijitagwo muthoni wa Mbugunyarari ndamuhoera irathimo cia Ngai na iguru ria maundu mothe kibari giake gikorwo hamwe nanie na inywe. Tidai thayo. Bye bye.